no wega marita makonile bya Jesu Mugutu na mwathani muhonoki wa ngoro yakwa ndi mwendete nemenyete niwe muoyo no roama thino akane menyete kwina oturo na ngatwito gutoni hamwe nake matuko matare muthia to nikiwa njitire andurie na ningitikira guturio niwe ni undu ucio ni mahinda mega pa muthenya umuthi ni undu ni nyinaga na ni uhoro wa mate ngai ni mwihokeku na no amana kihoto tenie ngone ndatwire tuguturana ni hamwe nake na ni yure kungitira maundu mothe na ni undu ucio ni undu wa kuina kou ni ngenda tukorwo twigwataniro hamwe nawe no rionge ni undu wa kugoca ngai witu tondu no tuturagia no tuhete muoyo no tuhete hinya wa gutura na ni undu ucio ne hunjagia message yugaga maisha dunia ni uwanja wa vita na niyo ndimerutaga thini wa kwitwita kuguririo 12 guthina mbere ni undu uria yugaga ati shaitani akiharurukio guku thi nigetha oke tugianage nake tuhuranaga nake na ni nginya tumutorie o tora Jesu atoririe na ithu tutorie shaitani na wana toria ugutuka mugai wothe maki wa ngai shaitani ngigutoria ndukaga muoyo tukaga ya muoyo nikyo Efeso rauga Efeso 3:10 ati no muhaka tukorwo tukirwa na tutikirwa na ndo tukorwo na maroho maria moru macio maharurukire maumete igoro magioka gukuthi gutugia kana kugiana na ndwathi na kengai agituthondeka tugituika ita inene muno ya kugiana na shaitani ya kuhurana nake na ni nginya tumutorie utorie shaitani mwana kumuga urira shaitani yake ni gukurira na ni tukote kumutoria na ikiro ciothe ni undu ucio ri ngai ni gukurathima nawe kama undu mautugi na ni ugutuka mugai wa uthamaki wa ngai werutanirie korwo kuhurana na oru na maundu mana moru nigetha umatorie tutorio utorie otura Jesu atoririe kugworerio Ithato 21 ikauga otura Jesu atoririe na kiho githamaka kikarege gitege thamaki na ithuno mwaka tutorie tuikarire gitege thamaki gitene gitu kau uthamaki ne wito na nikyo ngai atwatire tutuke agai uthamaki wa ngai nikyo ndio nikyo ngai agwetete ngai agogweta oka thaino wake uturani hamwe nake ngatho ni cia ngai witu ni ondu tukite maundu mautugi na nitukorwo tuturani hamwe nake tukumatare muthia mundu ucio hau ni hega muno tondu ngai ni atukite maundu mautugi namba yakwa ya thimu ni 0725 15 38 41 0725 15 38 41 kaito amurathime 0725 15 38 41 iyo niyo namba yakwa na ni njega na ngaito amurathime na mweke wega tukorana muthenya ucio ungi muthenya wa kuhunjia. Thank you very much.